Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kirererie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Matawa manyu mũtikahorie, gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
ndikaeo ndakinya iguru ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githire, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai na ũkamenyererwo nĩ Ngai, akagirio korwo wĩ kaburi-inĩ, akagirio korwo wĩ thibitarĩ, akagiria ũkorwo wĩ mũrwaru. Ũcio nĩ ũtugi wa magegania ũrĩa ũtũhonoketie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Githĩ arutwo matiahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao? Niĩ ngũhotana nĩ ũira wa kanua gakwa tondũ nĩmenyete nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotanĩire. Niwe ũndigithũkanĩtie na mĩrimũ, niwe ũndigithũkanĩtie na wara wothe na ũhinga wothe wa Saitani, na niwe ũndigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe na mathĩna mothe. Ngai ũyũ akahotanĩra. O nawe umbũra na kanua gaku nĩgetha ũira ũcio waku ũtuĩke ũhotani kiugo-inĩ kĩa Ngai. Uga Jesu nĩ mũthamaki na Ngai ũyũ nĩ ahotanĩire. Ngai ũyũ nĩ andirikanĩte, nĩ andigithũkanĩtie na gĩkuũ, akandigithũkania na mĩrimũ, akandigithũkania na mathĩna mothe. Na niĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ngũtũra ngũgocete na ngũkenetie na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai cia Baali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Umbũra na ũira wa kanua gaku uge Jesu nĩ mũhonokia, Jesu nĩ mũrĩithi, Jesu nĩ mwathani. Na uge Ngai ũyũ nĩ ũndirikanĩte, Ngai ũyũ nĩ ũhotanĩire, Ngai ũyũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũguo ndĩna ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai witũ ngatho, ndĩna ũndũ wa gũtũma nenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake.
ndarekereria hinya wa roho mutheru thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai, ndarekereria hinya wa roho mutheru thiini wa ndungata-ini ici cia Ngai, ndohora aria othe mohetwo rucini ruru na ndaria kirathimo iguru ria andu a Ngai. Wega no tugi wa Ngai uroikara iguru riaku, thayo na gikeno kia matu-ini kirotwarana hamwe nawe. Ndagutigithukania na mitino yothe ya saitani, ndagutigithukania na roho wothe wa mikosi, ndagutigithukania na wara wothe wa saitani, no hinga wothe wa daimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na araguri, ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wakwa matiekinyanira na matiegacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe mararutwo ni tondu waku nigetha uharagane uthire, we ndwithira tutiithira, ni tugutura muoyo tugocithagie ritwa ria Ngai uri hinya muno. Utorania wa Ngai witu uroikara iguru ritu, no nene wa Ngai witu uroikara iguru ritu. Thayo no tugi wa Ngai ariu na aria ithe witu uronekana iguru ria mimagarira yaku na mihundukire yaku. Ndukanae kugwatio ni mutego wa saitani, ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai ni undu ona uriku guku muhuro wa riua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria mari mabururi ma nanja ndagika-ini ino na ithaa riri ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na ndarekereria roho wa kumutigithukania na uru wothe wa daimono. Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na inyuĩ aria turi bururi-ini wa Kenya, ndarekereria kirathimo na ndamutigithukania na uru wothe wa saitani na mbara ciothe cia mucukani. Ndathiriria kirathimo rucini ruru, wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe. Utorania wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe marutagwo muthenya wa umuthi kuma thaa thita cia utuku ari muthenya wa Friday nginya Saturday gugikia. Magongona mothe megukorwo makirutwo tuburi-ini, magongona mothe megukorwo makirutwo irima-ini ni diviners. Moko maria mambararite iguru ni tondu wakwa ona ni tondu waku, ndamahoera kuharuruka ni tondu hinya no torania wa Ngai ni wonekanite iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ritwa riaku kuria ritwaritwo tuburi-ini, ritwa riaku kuria ritwaritwo uhoi-ini wa saitani, ritwa riaku kuria riragwetwo ni madiviners, ritwa riaku kuria riragwetwo rungu rwa iria, ndariruturura kuona ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utorania wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria ritwa riaku rioheirwo igongona-ini cia umaraya, igongona-ini cia tharia, igongona-ini cia uici, kuria maritwa maitu moheirwo magongona-ini ma kurakaria Ngai wa iguru ni twamaruta kuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kuria ritwa ria ciana ciaku rioheirwo, Jehova muthamaki wa thamaki aroruta maritwa macio kuria moheirwo. Mugambo wa Ngai urokinyirira kuria maritwa maitu mari, kuria matwaritwo rucini ruru, kuria matwaritwo thiku igiri thiru, kuria merekeire gutwarwo. Ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu uroikara hamwe nanie no uroikara hamwe nawe, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hinya wa gutorania wonekane, hinya wa gutorania wonekane iguru riaku kiumagana no kihunduka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku wa Jesu witu ni muingi, utorania wa Ngai witu ni muingi, na kiugo kia Ngai wakwa gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke ni tondu ni Ngai mwihokeku na Ngai muthingu. Eherio hinga thiini wakwa Mwathani, eheria ruthuru thiini wakwa Ngai, eheria rumena thiini wakwa Muthamaki, eheria ruthuru thiini wa ndungata ici, eheria rumena no hinga thiini wa ndungata ici na ngombo cia wira waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku, ugi wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku, ugi wa Roho Mutheru utorane hamwe nawe, ucauku wa ngoro wonekane thiini waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.
Ngai wakwa muthamaki wa thamaki tuturite matura maitite thakame nituraganite na moko maya maitu nituitite thakame na moko maya maitu mirino itu nigandite ni waganu turute igongona-inĩ ici cia waganu mugambo waku reke utukinyirire uturute igongona ici cia umaraya uturute igongona-inĩ ici cia tharia uturute igongona-inĩ ici cia maheni mugambo waku ni ukinyirire ngoro citu na meciria maitu we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mugambo waku ni uturute ũici-inĩ ni uturute matũra-inĩ maya ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ti theru ni mĩĩrĩ ĩno yũraganĩte ni mĩĩrĩ ĩno egerete ngero nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku tuohere mawĩhia na mawaganu maya thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ tũthambie na ĩtũtherie nĩ ĩthambie na ĩtherie nĩ thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame tũtigithũkanie na matũra maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani tũtigithũkanie na matũra maya mainamagĩrĩra mĩhianano tũtigithũkanie na matũra maya ma ũmaraya tũrereirwo matũra-inĩ maya ona no kuo tũciarĩirwo no kuo tũgĩrĩire ciana citũ no kuo tũhikanĩire na no kuo tũhikĩte matũra-inĩ ma ũiti wa thakame matũra-inĩ ma ũragani matũra-inĩ ma ũmaraya matũra-inĩ ma ũici matũra-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano no mũgambo waku nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya tondũ ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtorania wa Ngai witũ ũrwonekana na wonekanĩre mĩĩrĩ ĩno tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũinamĩrĩre mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũgoce mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩgũtungate mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũramũre ũgatua hekarũ yaku na nĩyo ĩgũkenagia nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku no rĩrĩ mũthamaki mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiti wa thakame mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte magongona ma ũragani mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte roho wa ũmaraya ĩiyũrĩte roho wa ũtharia na ĩno nĩyo wamũrĩte tũiguĩrĩre tha Ngai tũhotanĩre Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ ringwo nĩ tha citũ ũtũiguĩrĩre tha Mwathani nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũiti wa thakame nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũragani ti therũ nĩ tũragĩte ona ti muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ tũragĩte mĩoyo mĩingĩ no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wohanagĩra ona harĩa mehia maya maitũ matunĩhĩte Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mehia maitũ nĩ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie Ngai wa igũrũ wĩgocithie mũthamaki wa thamaki wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wĩgocithie wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru na hinya nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tweiga moko-inĩ maku tũharaganĩtie ũũru wothe wa Saitani na tũharaganĩtie ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona mothe maraire makĩrutwo tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo sorcerers makoragwo magĩcoka na mĩciĩ mĩtino yothe ĩrĩho ĩharagĩrĩrio nĩ sorcerers mĩtino yothe ĩrĩ ĩharagĩrĩrio bara-inĩ twetigithũkania nayo ithuĩ maroho maya maroka kũhurunjwo matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa maneanire marĩtwa maitũ gwa Saitani nĩ twetia mũgambo wa Ngai Ithe ũmarute kuo arĩa maneanire marĩtwa maitũ ũhoro-inĩ wa ũiti wa thakame nĩ twaruta marĩtwa maitũ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya ndaimono nĩ tweyohora kuna maathani 10 ma Ngai mĩrĩ
mĩrĩ ĩno ndĩkuna mathani 10 ma Ngai rĩngĩ, mĩrĩ ĩno ndĩkuna mathani 10 ma Ngai rĩngĩ, nĩ gũtungata gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocirie na mĩrĩ ĩno Mwathani, wĩgocirie na meciria maitũ, wĩgocirie na ngoro ici citũ, wĩgocirie na nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũgũtungate na tũikare tũgũkenetie. Ciama cirekererie moko-inĩ maya na nĩmĩ-inĩ citũ, nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhe athuri aya roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na ũmenyo na ũtaũku wa ngoro. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, cirĩithie, ũcitungate na ũcimenyerere. Wega waku nĩ mũingĩ Ngai, reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, hinya waku reke ũtuonekanĩre. Mĩrĩ ĩno ndũkareke inainio nĩ Saitani, meciria ma wĩra waku ndũkareke magarũrwo, meciria ma wĩra waku reke makome meciria ma wĩra waku. Tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũtigithũkania nawe, ti mbeca, ti thahabu na ti fedha igũtũtigithũkania nawe. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrorũma meciria-inĩ maitũ, kĩrorũma ngoro-inĩ citũ, kĩrorũma mĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha ndungata ici cia Ngai thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetigithũkanĩtie na wara wothe wa Saitani, ndetigithũkanĩtie na roho wothe wohinga, roho wa nyoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra ũtungata ũyũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ wĩyonanagia Mwathani. Ndigũtũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũtungataga na ũhinga, reke ngũtungate na ngoro theru, reke ngũtungate na meciria matheru, reke ndungata ici tige gũtũũra igũtungataga na ũhinga, reke magũtungatage na ngoro theru na meciria matheru na ngoro icaũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. Handa ũthingu thĩinĩ witũ nĩgetha ũtonania waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũiganwo nĩ wĩhokeku wa Ngai, tũiganwo nĩ tha cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia ona kana ikagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ ambararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na hau ũrĩ ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia ũmaraya, ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia ũragani, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũmaraya, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũiti wa thakame, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũragani, ndatigithũkania ciana ciaku na magongona mothe mogono ũragũri, na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, na magongona mothe ma ũmaraya, na magongona mothe ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, ndainainia mĩthingi yothe ya ndaimono nyũmba-inĩ ĩyo rĩ na hau ũikarĩte, ndainainia mĩgamba yothe handĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩnyororo yothe kuohete wĩ hau ũrĩ nĩyo ndatuagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩyo ndagathũrania ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Macegera maya mothe makuohete nĩmo ndatuanga na ndoinanga na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe ituohete cia ũmaraya, cioho ciothe ituohete cia ũtharia, cioho ciothe ituohete cia ũiti wa thakame, mĩkĩndo yothe ituohete ya ũragani, nĩ ndamĩtuanga rũcinĩ rũrũ, ndagathũrania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Mwathani, twetigithũkania na marĩtwa maya tũtuĩtwo nĩmo maganĩte na nĩmo maganaga, twamatheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Ngai kũrĩa tũciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, tũciarĩirwo itanda
itanda-inĩ cia mehia no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrekere Ngai no tũthambie tũthere we nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na we nĩwe wonete itũũra rĩrĩ nĩ ithahu no Jehova tũthambie tũthere Jehova reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki ndũkarege kũigua ihoya ritũ ndũkae kũigua gũkaya gwitũ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũkiuga wĩ mũhotani wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mwathani wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Ngai tũrekere tũthambie tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩno thikĩrĩria ũrĩa tũĩ tiguo tũrĩ twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũhotanaga tũhotanĩre we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre hinya waku reke wonekane o harĩa mũndũ arĩ ndahathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru na ndahatheria na thakame ya Jesu Kristo na cioho ciothe ingĩkũrigica ĩrĩa-inĩ ĩrĩa ũrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku na marutĩtwo nĩ tondũ waku kũrĩa nguo ciaku itwarĩtwo kũrĩa njuĩrĩ ciaku ineanĩtwo kũrĩa mbica ciaku ineanĩtwo kũrĩa tũhereirwo indo tũkenyitĩra na tũgaciĩgwatĩra na ciumĩte ũhoro-inĩ wa Saitani ndaria mũgambo wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrutũrũre marĩtwa maitũ kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate ũtherie marĩtwa maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio kũrĩa indo citũ cioheirwo Jehova ndaciĩtia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria thamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ ũtũrute cioho-inĩ cia mathĩna marĩa tũreretwo namo hinya waku nĩ mũingĩ mwathani ithuĩ nĩ twaregana na roho wa thĩna twetigithũkania na roho wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marutĩte magongona maitũ nĩgetha tũcoke na thutha tũtunywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ tũtiĩtunyĩka tondũ kĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twetherie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatheria marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo na kũrĩa maciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu imamo-inĩ cia waganu angĩ maciarĩirwo njĩra-inĩ angĩ maciarĩirwo mĩtitũ angĩ maciarĩirwo itanda-inĩ iciarĩirwo ciana nyingĩ itiganĩte cia maithe tofauti na cia manyina tofauti Jehova tũiyũrĩtwo nĩ mũrukĩ wa mehia tũiyũrĩtwo nĩ waganu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tũrekere tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndarekereria ũtorania wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ciana citũ ci moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩmo mahandĩte na nĩmo moimagarĩtie ngumo yaku mũthamaki wa thamaki ndamaiga moko-inĩ maku tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ moko maya maitũ matherie mwathani moko maya maitũ matikũhunithia rĩngĩ moko maya maitũ matikũhurunja rĩngĩ moko maya maitũ matikũhanda indo citũ aka-inĩ a maraya hĩndĩ ĩngĩ moko maya maitũ matikũhanda indo citũ ũhoro-inĩ wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thamakĩra moko maya mũgambo waku reke warĩrie moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩ ohore na tũrĩ arathime tũrĩ atoranĩrie ndungata cia Ngai tũrĩ aririkane nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndairigĩra ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo na ndaũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mangĩnjorotera TV-inĩ ĩno arĩa mangĩnjorotera keheri-inĩ ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai na wĩ mũtorania mũgambo waku nĩ ũnjiganĩte nĩguo thikĩrĩirie na nĩguo njiguĩte nĩgetha huhe coro thĩ ĩno andũ othe maigue ũhoro wa mwaka waku mwathani hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twĩ harĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru
uria wothe Saitani aharĩrĩirie na uria gũtinda akĩharĩrĩria thikũ iria igoka twĩtigithũkanĩtie na ũru uria wothe Saitani aharĩrĩirie na magongona mothe marĩa araruta na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaingĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ Mwathani twarutũrũra na twarĩria arĩa othe marwarĩte mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie marĩa tũĩ na tũtoĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ aya macurĩtio thibitarĩ nĩ tondũ wa kunĩkanga mĩgongo ndaria kũhona mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matariĩ mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki aya marwarĩte mĩrimũ ya ngoro makaga mwĩhoko mũgambo wa Ngai ũmũkinyĩrĩre mwĩ harĩa mũrĩ na mũigue mũgambo wa Ngai na mũigue hinya wa Ngai mũigue gũtorania kwa Ngai atĩ kũhona nĩ kũmũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa marĩ ICU Ngai torĩa tũraga muoyo ndaingĩra macini-inĩ ici ciothe na ndetĩria andũ aya mĩhũmũ yaku ĩrĩa ũtarĩhagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamaruta macini-inĩ ici cia mbeca ici maikĩtio nĩ tondũ wa mĩrimũ ndetĩkia nĩ moima kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya me mathibitarĩ-inĩ me wodi-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa thuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩanyu ndarekereria hinya wa kũhonania hetwo wathani nĩ Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ũtonania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra mwĩrĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ciĩga njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtigithũkania na mĩrimũ ĩno ya diabetes ndagũtigithũkania na high blood pressure ndagũtigithũkania na cancer ndagũtigithũkania na COVID-19 ndagũtigithũkania na arthritis mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndĩmĩethereirie kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono na ngagũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ na agathamaka matu-inĩ twaingĩra rĩmba wodi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Saitani thikĩrĩria ici ciana ũtegeire wetereire iciarwo ũnũhe nĩgetha ũrute magongona na ene mathibitarĩ na mandagĩtarĩ na manasi marĩa mambararagia mĩhianano marĩa marutaga masacrifices mothe mathibitarĩ-inĩ ndatharũrũkania magongona manyu ndathereria mwaki wa Roho thĩinĩ wa rĩmba wodi-inĩ ciothe ndoiga gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witũ torĩa ũtũraga muoyo ndathereria roho wa sifula na pua thĩinĩ wa mathibitarĩ maya thĩinĩ wa marĩmba wodi maya Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonokerie ciana ici ndathereria roho wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maya ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ndoranĩirio nĩ hinya wa Ngai Jesu mũthamaki wa thamaki ciana ici ndaciathereria mwaki wa Roho Mũtheru arĩa maraingĩra rĩmba wodi na arĩa maroima ndaregana na ikuũ cia ciana ndaregana na ikuũ cia atumia makĩohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ciana ici nĩ igũtũũra muoyo Saitani ndũrĩ mwana ũkwĩgocithia nake ona ndũrĩ mwana ũkwĩyoera thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai ona thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ marĩa mũgambo wa Ngai ũrakinyĩrĩra ona marĩa tũtaraiguĩka na tũtaronekana kiugo gĩkĩ kĩrĩera-inĩ gĩkinyĩrĩria atumia othe merĩmba ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ kiugo gĩtikuaga na gĩtithiraga mũgambo wa Ngai ũromũkinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ hinya wa Ngai ũromũkinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ na inyuĩ mũraiywo ciana cianyu itikũiywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciana iria ciagĩrwo mathibitarĩ gũkahenanio ciana nĩ ciakua nĩ mũkũinũka na ciana cianyu inyuĩ mũiyaga ciana thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa
ithariri ndamuikiria roho wa githagathago ndamuikiria roho wa confusion thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndakanja ikuo ciothe rucini rwa muthenya wa umuthi ndakanja roho wa ciana kura thiini wa ritwa ria Jesu ndakanja ikuo thiini wa Rebawon thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru harurukia hinya wa Roho Mutheru we muthamaki uthamakire atumia aya mugambo waku rekio makinyirire makiohoka uyu ni mugambo waku kuma kiambiriria riria thi yombirwo ati marigiaga ciana na ruo nacio ciana ici ndamathie koragwo cietereire Saitani ndukwamukira ciana cia mundu muka ndukwamukira mwana wa mundu muka uria uraciarirwo wodi-ini ndagika-ini na ithaa riri ona aria maraciarirwo micii ndarega na ciana icio thamaki-ini wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndathiriria hinya wa gutorania mathibitari-ini mothe thamaka we uri hinya thamaka we uri uhoti mugambo waku ni ukinyirire andu aku ni tondu wa utungata uyu Ngai ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndehitha mwaki-ini wa Roho Mutheru ndwirira ariwe hotanira ariwe nyita guoko ariwe thikiriria ariwe niwe ungindaukwo makiria ma kirindi giki Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we nowe ungihota guthikiriria nowe ungihe gutu gwaku nowe ungihe kianda gia kuririra Jehova ndirikana na undoranirie ni tondu wa utungata uria uhete amukirai hinya mweru na mwamukira kuohorwo ni thakame iria iraitikire mutharaba iguru mwamukira gutherio ni hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru iyukiai Roho Mutheru muri o kuria muri na mwamukire utungata mweru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaimono cia riera-ini iria inyitaga mahoya ma Danieli ndathiriria riera-ini mwaki wa Roho Mutheru athamaki othe a Pasia aria mohaga irathimo citu ndathiriria mwaki wa Roho Mutheru na ndetia muraika murui mbara muraika wi mituki uria ruaga mbara na akahotana uria ruagirira Danieli na akahotana aturuirire na atuhotanire ni tondu wa ndaimono cia riera-ini ndaimono cia thi nyumu ona ndaimono cia mai-ini twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru we hotanaga na we urutaga wira hamwe na andu aku wigocithie na wiyonanie na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen amen amen. God bless you. Kirie godi
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, no ũtugi no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 mũraini wa 5. Nahumu 3 mũraini wa 5. Na wakinya hau uge amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩngũthoma na nĩnjũĩ nĩ wĩharĩirie. Namba cia hau kĩanda nĩtũkwĩrwo nĩ cigana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, tondũ nĩtũmenyete kĩhumo kĩa mawaganu maitũ, tondũ nĩtũmenyete waganu witũ harĩa umĩte, nĩtũmenyete ũiti wa thakame, ũhoro wa ũiti wa thakame, nĩtũmenyete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na nĩtũtaũkĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrakarĩtie Jehova. Ihoya rĩakwa na ihoya rĩaku reke rĩkorwo rĩrĩ rĩmwe. Ngai ndagetĩkĩre gũtũũkĩrĩra, Ngai ndagetĩkĩre kũriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko make. Nĩkĩo tũrahoya mahoya moheri, nĩkĩo tũrahoya mahoya ma kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩkĩo tũkũneana ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũciathĩrĩrie maũndũ mothe mega, na tũragange maũndũ mothe moru marĩa ithuĩ twĩkĩte twĩ ta aciari matigakinyĩrĩre ciana citũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ tũmũthaithe ndagetĩkĩre gũtwaũra nguo, tondũ nĩ gũtwaũra na nĩ tũgũconoka. Na waigua kwaũrwo nguo, nguo ĩyo ũimagine nguo ĩyo wĩkĩrĩte nguo ndaihu, ĩkĩoywo igũrũ ĩkanyitĩrwo haha mũtwe, ũgathiũrũrũkio bũrũri wothe nĩ tondũ wa waganu. Ngai njiguĩrĩra tha. Iyo nĩ nguo ya mũhĩrĩga wa Sara. Nayo nguo ya mũndũrũme ĩkũguũria atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Nguo ya mũndũrũme ĩkũguũrio njaga yake yonekane nginya nĩ mwana mũnyinyi, na ĩkũrĩkane ĩno njaga nĩ ya kũguũrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo. Ririkana baba, twĩ wĩra wa moko maku, na ndũkone wĩ mwagĩrĩru na ndũkone wĩ mũthingu, ndũkone ũkinyĩte rebo ũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai na ma na roho. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Nĩtũthomete ũhoro wa marakara ma Ngai, nĩ tondũ wa matũũra maya gũitithia thakame, nĩ tondũ wa ũtunyani na maheni iria tũkoretwo twĩ thĩinĩ wacio, na tũtige gũtua nĩ acio mahenanagia, tũtige gũtua nĩ acio maitithĩtie thakame. Rekei tũtue nĩ ithuĩ. Ihoya rĩoheri ta rĩrĩa rĩaherirwo nĩ Danieli, akiuga gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ. Mwathani, nĩ tũtahĩtwo, thĩnjĩri nĩ ũtahĩtwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ andũ aingĩ metuaga special ũhonokio-inĩ, andũ aingĩ metuaga ta matangĩkinyĩrĩka nĩ igongona ici cia ũmaraya na ũtharia, nĩ igongona ici cia ũiti wa thakame, nĩ igongona ici cia ũragani. Wĩtuaga ndũngĩkinyĩrĩka, no ririkana wĩ mũndũ na kĩhumo-inĩ gĩaku ti gĩtheru, ũguo nĩ ũgũkinyĩrĩka na njĩra ya kĩhumo gĩaku. Nĩ ihinda rĩa kwĩrega, nĩ ihinda rĩa kwĩyaga, na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai,
Ngai aturirikane na atuhotanire. Ngai atuiguirire tha ni tondu ni ari uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aturirikane na atuiguirire tha na Ngai eke maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha. Mirino itu rekei ikorwo i hekalu ya Ngai. Meciria maitu rekei mecirie Ngai. Rekei tutigage kwaria uhoro wa marakara maitu. Rekei tutigage kwaria uhoro wa utonga witu. Rekei tutigage kwaria o uhoro wa uria tutari na uria tuhana. Rekei twarie mugambo wa Ngai uria rekereirie matu-ini maitu ndagika-ini no na ithaa riri nigetha tuigue uria Ngai arenda. Tutige kuigua matuhuhu, tutige kuigua maundu ma gututhekia, tuigue uria Ngai arenda ihinda-ini riri, tondu kuri na uria Ngai arenda na kuri na uria Ngai witu atubangiire. Mwathani arogocwo. Tathikiriria ringi kamura-ini ga gatano. Atiriri, Jehova munene wa ita ekuga u ni ngukiriire. Ti theru ni tukireirwo. Ni tukireirwo na njira ya ciana citu guikio mitaro ni tondu wa urebi. Ni tukireirwo na njira ya micii itu kuharagana. Micii-ini itu gutire thayu. Atumia itu matire na thayu. Athuri itu matire na thayu. Ni tukoretwo tukiagithania thayu mundu na uria ungi. Ni tukoretwo tugitwirania na njira ino na iri ingi. Gutire na thayu. Ngai witu ni atukireire. Ngai ni aturirikane. Ngai ni atukirire. Ngai ni aturirikane na atuhotanire. Na atige gutukirira aturekere mawihia na mawaganu maitu. Ithenya-ini ria Ngai witu gutukirira turekere tu no turirikane ni tondu ni uritha. Ithenya-ini riaku gukirira ciana citu cithambie no citherie na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno nigetha ciana ici igutungate. Ngai kigongona kia matu-ini ni utukiriire. Waganu uria uri kuo ni gukirirwo tukireirwo ni Ngai. Mwanake waku na ndui twirio menye kana ni aingirite kigongona-ini kia Ngeizim. Tiga kumutua special. Hera na nikio kuna mundu ugwitwo Ayubu arutaga magongona hitho-ini etete ciana ciake irio-ini na birthday party-ini ciaria kuru na aria nyinyi magatungana na magagomana. Ngai witu agateithia Ayubu agathie keheri-ini kumarutira igongona ati kwaya gukorwo hihi mwana uyu ni eciritie Ngai uru, mwana uyu ni arumite Ngai. We wonaga mwana mwega, wonaga muiritu mwega, hoya Ngai akuguuririe no rugame mwanya-ini uria ciana citu itari. Ngai witu twahera ni tondu wa ciana citu ciaya gukorwo ni cingirite hoi-ini wa mihianano, ciaya gukorwo ni cingirite magongona-ini maundu-ini ma Ngeizim na lesbianism, ni maingirite unyui-ini wa dawa cia kulevya. Ngai tuhonokerie ciana ici. Tutingiuga turiega ona tutiui kuria mari ona riria mari mathukuru twamaiga moko-ini maku ni tondu ni uritha. Ni tukireirwo na njira nyingi na tukahana ta tutiganeirio ni tondu wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Ati ni ngukireire na ni ngakuheta nguo. Ngai tiga gutuheta nguo. Lirikana tha cia moroguo. Lirikana igongona riria urarutire riega na ritikiriku kona. Tiga gutuheta nguo. Tiga gutwaura. Tiga kureka tucambe. Tiga gutunina muthamaki wa thamaki. Nguo kuhetwo ni kwa mithemba mingi. Ngai ni aturirikane. Ngai ndukae kurakario ni ithui utuhete nguo. Ndukae kurakario ni nie uhete nguo. Ndukae kurakario ni athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi mahete nguo. Marakara maya ni maingi na ni magukinyireire. No ni ndaguthaitha Mwathani, waigua guthaithana gwakwa na guthaithana gwitu, Jehova ndukae gutuheta nguo. Ndirikana na uhotanire. Ndirikana ithaa riri Mwathani twarahukite tukugocithie, twarahukite tugutiithie, twarahukite tukwambararithie. Ndugatuhete nguo. Tuiguirire tha ni ndagika ino imwe tuonete ya guka kuruta igongona ria gucokia ngatho, ya guka kuga wi mutheru, ya guka kwanirira thino yothe kuga we wi Ngai kuri aria turamaratuigua na aria mataratuigua. Jehova ndukae kuheta nguo, ndukae kuheta andu aya nguo, ndukae kuriganirwo ni athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndukae kuriganirwo ni nie, we Ngai wa iguru, muthamaki
we thamakaga thĩ ĩno andũ no mahete nguo kĩrĩndĩ no kĩhete nguo nowe ndũkae kũheta nguo Ngai wakwa mwathani wakwa andũ no mahetwo nguo nĩ andũ ao no mahetwo nguo nĩ andũ arĩa mamendete na arĩa maikaranagia nao nowe ndũkae kũheta nguo mũthamaki nĩ tũhetetwo nguo na njĩra nyingĩ mĩciĩ-inĩ itũ matũũra-inĩ maitũ mawĩra-inĩ maitũ nowe ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya ndũkae kũriganĩrwo nĩ atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndũkae kũmaheta nguo nĩ mahetetwo nguo kũrĩa maciarĩirwo nĩ mahetetwo nguo kwao mawĩra-inĩ nĩ mahetetwo nguo kũrĩa matindaga biacara-inĩ makagererio ruo-inĩ makanĩrĩrwo makabandĩkwo ibandĩko nyingĩ no Ngai we ndũgatũhete nguo kũhetwo nguo nĩ mũndũ tikuo kũhetwo nĩ Ngai Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũririkane Ngai tũhotanĩre mwathani arogocwo ĩkũhumbe ũthiũ njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki woi ndũrĩrĩ ici nĩ ndũrĩrĩ Akalidei arĩa matoĩ Ngai Ngai ndũgatũconorithie kũrĩ ndũrĩrĩ ona twakorwo nĩ tũtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩcambe Ngai tũrekere tondũ nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩaku kũrĩ ndũrĩrĩ kũrĩ Akalidei Ngai ndũkae gũtũheta nguo ndũkae gũtũtiganĩria moko-inĩ ma Akalidei ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ ma ndũrĩrĩ ririkana Ngai wakwa mwathani wakwa mwĩto ũrĩa ũnjĩtĩte naguo ririkana rĩamũra rĩrĩa ũnyamũrĩte narĩo ririkana nĩ ngũgũtĩithia na nĩ ngũkũgocithia tũtiagĩte kaũndũ kanini kega twĩkĩte kangĩtũma wage gũtũheta nguo ndũkae gũtũguũria nguo kũrĩ ndũrĩrĩ ndũkae gũtũguũria nguo kũrĩ arata aitũ ndũkae gũtũguũria nguo kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao andũ matũguũria nguo ti thĩna nowe Ngai ndũgetĩkĩre mũthamaki thamakĩra ngoro citũ mwathani arogocwo maya nĩ marakara ma Ngai ũyũ nĩ hinya wa Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũtooranĩria ariũ na arĩa ithe witũ nĩgetha tume waganu-inĩ tume mehia-inĩ tume maũndũ-inĩ ma ũndũire tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtikae kwanĩrĩrwo kũrĩ Akalidei tũtikae kwanĩrĩrwo kũrĩ thũ citũ tondũ thũ citũ iratwetha ũtukũ na mũthenya thũ citũ ciĩna rekondi citũ thũ citũ ciĩna bairo itũ ũguo noguo Saitani ndateaga bairo ya maũndũ mothe moru waneka bairo ĩrĩa waitire thakame nayo Saitani ndarĩ amĩte bairo ĩrĩa woraganire nayo Saitani ndarĩ amĩte bairo ĩrĩa wahoire kĩgongona kĩohoi wa mĩhianano nayo nĩ nyandĩke moko-inĩ ma Saitani na nĩ wa gũthitangaga nayo no nĩ tondũ wa hinya na magongona marĩa Ngai akwĩhokeire kũmomora magongona maya mothe bairo ĩyo nĩ gũtarũrangwo na ĩriganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru bairo icio nĩ igũtarũrangwo cia mawaganu maitũ na nĩ igũthengio nĩ ikwehera moko-inĩ ma ndaimono ndegũtũthitanga nacio hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Saitani bairo iria wĩ nacio citũ nĩ twagwĩtia na nĩ twacitarũranga tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha Ngai witũ ndakae gũtũguũria nguo ndakae gũtũneana moko-inĩ ma Akalidei ndakae gũtũneana moko-inĩ ma Ahumenayo ndakae gũtũneana moko-inĩ ma gonaragũri na ahoi mĩhianano Akalidei nĩ ahoi mĩhianano Akalidei nĩ andũ matoĩ Ngai ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ itoĩ Ngai Ngai ndũkatũneane moko-inĩ ma ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩ moko-inĩ maku nĩ tũkũrakarĩtie ti itherũ nĩ tũitĩte thakame ti itherũ nĩ tũraganĩte nĩ tũhoete mĩhianano mwathani nĩ tũingĩrĩte ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme tũigongona-inĩ cia masturbation tũihiko-inĩ cia tumia gwa tumia tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nĩ ithuĩ tũiyĩte nĩ ithuĩ tũtunyanĩte nĩ ithuĩ twarĩtie maheni Jehova tũiguĩrĩre tha tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũririkane ririkana igongona rĩa mũrũguo Jehova njĩre wetwo njĩre kũndũ gũtarĩ njĩra kũgĩaga njĩra ngoro-inĩ ici citũ no wage ha kũgerera
nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie, no twagwĩta njire nĩ tondũ wa ngoro ici citũ, twagwĩta njire nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ wone ha kũgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ikuanĩtie, ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie, no wage ha kũgerera. No twagwĩta njire nĩ ikũgĩa na kĩndũ, nĩ ikũgĩa na mbeũ ya ũhonokio, nĩ ikũmera mbeũ ya gũgwĩtigĩra na gũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meciria-inĩ maitũ twagwĩta njire tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma gũthira, tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma waganu. Twagwĩta njire meciria-inĩ maitũ nĩ ũkũgerera meciria-inĩ maya na nĩ mekũmera kĩndũ kĩngĩ, nĩ mekũgĩa na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte waganu, ĩiyũrĩte mũrukĩ mũũru nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, no twagwĩta njire mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na kĩndũ, na ĩgĩe na thayũ, na ĩgĩe na ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagwĩta njire mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũtuĩka hekarũ yaku. Twagwĩta njire nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, twagwĩta njire nĩ tondũ wa meciria maitũ, twagwĩta njire nĩ tondũ wa ngoro ici citũ ici thugundaga maũndũ ma waganu, twagwĩta njire nĩ tondũ wa meciria maitũ maya meciragia maũndũ moru, kũgĩe na kĩndũ meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njire, kũgĩe na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njire, kũgĩe na kĩmera kĩega thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njire. Kũrĩa gũtangĩgĩa kĩndũ no kũgĩe kĩndũ. Thĩno nĩ tũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, na tũkona ta tũtangĩiyũkio moko-inĩ maku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ ũguũrio wa rĩtwa njire, atĩ twagwĩta njire nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kũgĩa na muoyo, nĩ kuoherwo mehia, na nĩ tũgũgũtungata Mwathani, na kĩrĩa kĩũrĩte nĩ tũgũgĩcokia njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai tũririkane, Ngai tũtoranĩrie, Mwathani arogocwo. Ngai ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo, ndũkareke tuonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ. Ngai witũ ndũkae gũtũconorithia, ndũkareke tũconokere kĩgongona-inĩ. Ririkana nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, ririkana wĩna hinya wa mĩthemba yothe, no nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ndũkae gũtũconorithia kwĩ ndũrĩrĩ, ndũkae gũtũconorithĩria kĩgongona-inĩ, o ũguo ũtanatũconorithĩria werũ-inĩ. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mora tũturaga tũrĩ werũ-inĩ, nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ, nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ tondũ wa gũconorithia wĩra waku. Jehova tũiguĩrĩre tha, no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova tũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na kwĩruta ihumo-inĩ citũ, na kwĩruta mawaganu-inĩ marĩa matũmaga twage kumĩrania ngoro na Ngai, nĩgetha tũrũgame wega, tũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kwĩna hinya mũingĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũtorania mũnene kiugo-inĩ kĩa Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aroaga gũtũconorithia, Ngai witũ aroaga gũtũguũria nguo, tondũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrorete kũguũrio nguo, no Ngai nĩ twagũthaitha. Tũrorete gũconorithio kũrĩa Kalidei, Ngai nĩ twagũthaitha tũririkane, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, we mũthamaki wa thamaki. Atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: nĩ ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithia harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Athamaki arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete, Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩo. Andũ arĩa marĩ igweta, arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩo.
ndukae kureka tuconoke ni tondu wa wira waku. Ni twatua matua mega na marumu twina athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi gucoka njira-ini ciaku, gucoka magomano-ini ma njira, tugutaukwo wega na tukumenye ni tumburite mawihia na mawaganu maitu, ni tugite ni ithuĩ twikite maundu me magigi. Ndukareke andu aria mari igweta, ndukareke andu aria mari ngumo, Jehova tuhitukire uthiini wao tuconokete makiuria kai munyararite Ngai wanyu atia, mureka maundu me magigi ũ, mureka maundu me thoni ũ. Ngai tuiguirire tha tondu maundu ma mothe ni twikite, no turekere. Jehova we Ngai uyuirwo ni utugi, na we uyuirwo ni tha. Mwathani arogocwo. Ke tuheo rwimbo. Tukimenyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanite cikirio thiini. Tigai gutuika irukimenyai guitiririo mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukimenyai guitĩrĩirio mutuĩke otheri mumurikire andu njĩra ya iguru ciothe mumionokie. Ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukimenyai guitĩrĩirio mutuĩke otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Utheri munene watongoririe agithie bara kwa Firauni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukimenyai guitĩrĩirio mutuĩke otheri mumurikire andu njĩra ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumionokie. Tigai gũtuĩka irukimenyai guitĩrĩirio mutuĩke otheri mumurikire andu njĩra ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumionokie.
rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Mwathani arogocwo. Waigua ũhoro wĩ wataga atĩa? Waigua ũhoro wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku wataga atĩa? Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Menyerera mũno kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, thĩinĩ wa Nahumu 3 mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa gatandatũ. Na nĩngagũikĩria maũndũ moru me magigi. Ndume ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Ngai ndũgatũikĩrie maũndũ moru me magigi. Ndũkae gũtũnina. Na Ngai ndũgatũme tũthahe, tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte tũtingĩenda ũthahe. Wĩra ũrĩa ndutĩte ndingĩenda ũthahe. Ngai ndũkareke tũthahe. Maya nĩ marakara ma Ngai. No ririkane marakara maya maroka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, nĩ tondũ wa matũũra maitũ kũragana, nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano, na marario merekeirio itũũra rĩa Nineve. Na itũũra rĩa Nineve nĩ ithuĩ. Maũndũ maya nĩ ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ wakwa. Mũgambo ũyũ nĩ waku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai arakare. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai aigue ũũru. Ndũkone nĩ ũcio ũngĩ. Ona nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 7 nĩgetha tũnyitithanie. Ningĩ nĩ gũgagĩkinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra, na moige atĩrĩ, hĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru-ĩ, nũũ ũgakĩrĩrĩra? Tondũ Nineve yakira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkarĩrĩra itũũra rĩrĩ? Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai akira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkamũrĩrĩra? Nũũ ũkamũthaithanĩrĩra? Nũũ ũkaria mũgambo aigue? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai, tondũ ndũrĩ na thayũ wa Ngai, andũ othe arĩa magakuona nĩ tondũ wa magongona maya ma ũiti wa thakame nĩ kũũra magakũũrĩra. Nĩ gũkweherera magakweherera. Mwathani arogocwo. Ira ndiratũmĩirwo message ĩngĩ ĩraritũha. Nĩ mũirĩtu akĩndarĩria kwa ũrĩa kũhana na maciarĩtwo kwao marĩ anana. Marĩ anana. Airĩtu nĩ airĩtu anana na mwanake ũmwe. Nĩ kenda no mũirĩtu wothe ũciaraga ithe nĩ gũkua kuaga. Waciara mwana wa mwĩta baba wanyu agakua, na mwana ũrĩa waikara mũno atuĩtwo ithe, ũrĩa weyũmĩrĩria aikaraga mĩeri 3 thikũ 90. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa macokanĩrĩire makĩgeria gwĩciria ũũ nĩ atĩa,
magikora thiini wa muciini wao ni kuri kirumi kirito muno, magikora ithe niwe woragite gukawe miaka ya tene, uguo niwe woragite ithe. Na ithe ndakuire o rimwe tondu ni kumugutha amuguthire na kumutema, uguo akwirire thibitari ni matuko ma tene, tondu mwiritu uria munyinyi kuu ena miaka 49 50 no marakita wairitu tondu ni amuci ucio. Ithe aikarire mieri 3 agikua, akira muriu waherithia mieri 3, ruciaro rwaku rwa njiarari ruriikaragwo mieri teyo. Ruo ruu ndagerera thiini waruo no ruo andu aku marigeragira thiini waruo. Nima gutiri mwana ukiragia mieri 3. Riu kugeretie gwethwo solution na akirwo na to ruciaro rwaku ona aria magagutua ni haritu ari na rithe witu. Ugacoka ukarehe mwana kanitha-ini aciarwo ihenya, mwana ndirenda iyukio akaiyukio, akinina mieri 3 agakua, na nindira twarite mwana akaiyukio mukarigagwo niki, mugicoka kurania ni kihumo giki ni kia uragani, ni gia kuhunithia, ni gia kuninithia. Kwi mugambo waririo Ngai witoro tuiguirira tha. Ndiracoka ndiragia na message ingi nayo ni gwicokerwo iracokerirwo. O muthuri o matuko-ini macio ma tene agikorwo na indo ciake nyingi muno, akiandika muru wa nyina, andika muru wa nyina agithie kurithia. Muru wa nyina ni mundu iria buruto, akirakario ni ndege umwe iria muthuri ucio endete muno, nayo ndege iyo niyo yari njisi muno, ng'ombe iria nguruki, akimioya akimitinia miting'oe mutongoe. Muthuri ucio wamuhete wire muru wa nyina ni arakarire muno, na ni muru wa nyina uria mukuru. Ehe, ni ithe, ni ndaririkana ni ithe, tondu marumirwo mari eri. Akimwira muriu ni ndegwa yakwa wanyunuhira na niyo ihuritie mbeu guku, na niwe kwandikite wira, niyo iguhete wira ni tondu wa ndegwa ino, na ni tene tondu marihagwo 250 mweri, na ciari mbeca nyingi hihi gukiringana na matuko macio. Muthuri agita athuri agikimatariria kimera ruo rurie na ruo. Mwanake agitwo Cira akirega, kiuga ningoka rucio, ningoka rucio. Niorire riria okirie ciragia uhoro ucio tongikorwo hwahuite, akirwo ni niĩ waherithia na Cira njitite athuri, ni ugacigia indo ni ikanyita moko, no igaguturia magoti-ini, na nima mutumia yake atura ena migunda mingi muno, ena maundu manene muno, no indo ici ituraga magoti-ini.
ciana ciao itũraga magoti-inĩ. Ona hararĩ hihi nĩ rũgano rũritũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũmwe o mũnene na agakĩheo wĩra mwega, agathitangwo ehere gĩtĩ-inĩ, atũraga magoti-inĩ. Ndũngĩmenya atĩ niĩ ona ingĩheo position nene no nginya thitangwo, no nginya, you see. Mũri akahingũra kambuni ya kwendia mĩgũnda, agathitangwo nĩ agũri a mĩgũnda, maũndũ mothe makarũgamio. Ariũ na ithe witũ, maũndũ maya nĩ makĩrĩte njano. Ũhoro ũyũ nĩ wario, ũhoro ũyũ nĩ ũtemanio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩo nja ĩrĩa ithuĩ tũĩ tũngĩtemania ũhoro, nĩgetha tũrutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, tũhote gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ tũikĩirio maũndũ moru me magigi, nĩ maũndũ moru me magigi matũmĩte tũthahe hamwe na indo citũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kĩgongona kũrĩa Zimmerman, hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu na ngĩtwarwo gwa CID headquarter. Eciragia ndihikanĩtie tondũ Reverend Lecho nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu twakĩambĩrĩria kanitha na yaiguĩkĩte ndakoragwo na Coro FM. Tũkoragwo na mũtumia wetagwo Lucy Wahome, na Ngai akũrathime. Nĩ ngũririkanaga mũno tondũ nĩ wandutire kwaria na microphone ici. Rĩu akĩrutanĩria mũno ũhoro wa ũruti wa icunjĩ cia 10 na kĩna kwĩrutanĩria mũno. Eciragia nĩ kamwana ona, na niĩ ndieragia, tũgathoma tũkarĩkia makainũka. Akĩmenya ũyũ kũmũtega na mbeca ciakwa. Ũhoro ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩongereire mbeca, tondũ nĩ akiugire nĩ atũmĩte thimũ-inĩ mbeca cigana na ciarorwo ikaga system ũrĩa makĩrutaga. No rĩrĩa ndatwarirwo Kiambu gwa CID, mũthigari ũmwe akĩndora akĩnjĩra, we wĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ gũgũcaria aragũcaria, arenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩwe wahũthĩka ithenya-inĩ rĩa Saitani. Mũthigari akĩnjĩra ciugo icio, akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia, na niĩ tiwe ngũteithia, nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia, tiwe ngũteithia, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ngũgĩterithia, tondũ ndigwĩtĩkĩra wone thĩna. Tondũ nĩ mamenyaga mũndũ innocent. Kĩmaka ngĩrigwo mũthigari ũyũ tigwĩtua aretua, akĩnjĩra nĩ ndĩ mũhonoku na nitakusaidia. Anjĩrire pastor nĩ ngũgũteithia, na tiwe ngũteithia, nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Na nĩma nĩ arutire wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire, na kũrĩa kwabangĩtwo gĩconoko, na kũrĩa Saitani abangĩte tũthahe na kĩgongona kĩa Ngai gĩthahe, Ngai akĩgirĩrĩria. Ũguo Ngai nĩ agiragĩrĩria, Ngai nĩ agiragĩrĩria. No rĩu thĩna nĩ ruo rũrĩa famĩlĩ ĩyo yagereire thĩinĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona ũtarumanĩte, ona ũtarĩtie ũru, ona ũkĩenda andũ aya moherwo, igũrũ rĩkarakara, rĩkarekereria marakara, rĩkĩrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo. Na ona ũmũthĩ ndeciria ũhoro wa mũthigari ũcio, nĩ ndigagwo Ngai amũhũthĩrire atĩa.
na ndamwethire nĩ agire nginya contact ciake nĩ ndateire nĩ ciorire. Mwathani arogocwo. Mũtikanoige gũtirĩ thigari njega, mũtikanoige thirikari ti njega. Nĩ njega, ĩna andũ ega, andũ ehokeku, andũ mararuta wĩra wega mũthenya na ũtukũ. No mbeũ ĩmwe tu nĩwe ĩthũkagia, o ta ũrĩa na ithuĩ atungatĩri tũhũragwo, na nĩ ũmwe tu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai witũ anageria marĩtwa maitũ magĩe gĩko, na anageria anatũrũĩrĩra maũndũ marĩa me magigi mage gũka matũ-inĩ maitũ, tondũ rĩu Ngai nĩ mũrakaru na nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma Kalidei. Ngai atũiguĩrĩre tha na atũgitĩre. Ngai atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkarigwo wathaha nĩkĩ? Ngai tũiguĩrĩre tha tũtikae gũthaha. Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ egũthahia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Kamũrĩri ka mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra, na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru, na ũgakĩrĩrĩra ningĩ kũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Ngũcarĩria andũ a kũhonokia Nineve me kumako. Haha niho Jona onekanĩire. Bwana asifiwe sana. We niwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wataũkwo, na nĩwe Ngai aracaria nĩgetha ũgirie itũũra rĩrĩ maithori, nĩgetha ũkirie tũnua tũtũ. Maithori maya maraitĩka itũũra rĩrĩ, we nĩwe ũkũmakiria. Andũ aya mararĩra, andũ aya mena ruo, nĩwe ũthurĩtwo na nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo. Ngirie maithori manyu na inyuĩ mũgirie maithori makwa. Tũgirie maithori ma thĩ ĩno. Nineve nĩ yerekerwo. Mwathani arogocwo. Nineve nĩ yorotwo na nĩ yagwetwo rĩngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ andũ othe arĩa magakuĩra nĩ kũũra magakũũrĩra. Andũ nĩ gũkweherera magakweherera nĩ tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai na ndũrĩ na ũhotani wa Ngai. Na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Bwana asifiwe. No ũgakĩrĩrĩra, no ũkũrĩrĩra Nineve, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ waku. Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũigue harĩa ũraingĩrĩra ũhoro-inĩ wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya na kwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Mekuma nako. Bwana asifiwe sana. Mekuma nako andũ aya. Rekei moime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rekei tuonekane. Bwana asifiwe sana. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Mekuma nako. Ngai, reke moime kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
nimeguthie gukiria matura maya, nimeguthie kuhoreria matura maya, nimeguthie kuhera mawihia na mawaganu ma matura maya, tondu ni ututhambitie na ugatutheria, na ni uguturekera na ni uturekeire mawihia na mawaganu maitu. We ni ukuonekana guthie kuhoreria Nineve, ni ukuonekana guthie gukiria itura riri, ni ukuonekana guthie kwira andu aya Ngai merire na moimbure mawihia na mawaganu mao ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ni uguthie kugutukira itura riri, ni ugwitikira gutuika Jona wa muthenya wa umuthi, na ti Jona uria utumagwo akamba kugerera rungu rwa iria kiunguyu-ini, ti Jona uria utumagwo akamba kungathia tondu ihinda hatire ria kungathia. Mwathani arogocwo, time gutire, ari na reithe witu ni waigua mugambo ukiaribariba no gokira, ni nie nguthie, ni nguthie Nineve, ni nguthie matura mothe ngiaragia uhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni ngumagara, ni nguthie kwaria mugambo wa Ngai, ni nguthie kwaria kiugo kia Ngai, ni nguthie kwariria thuria ya Nineve, ni nguthie kwariria thuria ya matura maria mandigicĩirie, ndimeremerire uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, ndimeremerire hinya wa Ngai witu rorete kuonekana, nigetha matikae kuguurio nguo, nigetha matikae gwikwo thoni, nigetha matikae kwanikwo moko-ini ma Kalidei, matikae kung'auranio. Ni ukuonekana, ni Ngai uroria. Bwana asifiwe sana. Ni nguricariria ahorerania ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori nako, nguricariria ahorerania akurikiria maithori nako ni kiugo kiritu. We ni ukuonekana, ni ukurugama ithenya-ini, ni ugutuika mutiririri bururi na kiugo kia Ngai, ni ugutuika mutiririri bururi na kumomorera andu aya magongona mohoi wa mihianano, ni ugutuika mutiririri wa thuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi. Andu aya ohetwo ni Ngai ni megugwathikira, ni meguguthikiriria uri ukumera, ni mekuigua mugambo uyu, maheo kirira ni mekuheka, matarwo ni megutarika, kana mekuga ni marahatiririo, kana mekuga ni marahinyiririo. Uguo niguo kirindi gitarie. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroturirikana, na Ngai witikire gutucaria nigetha tumagare tuthie tugakiria itura riri maithori. Athuri aya ni maririte miaka miingi, atumia aya ni maririte miaka miingi, ni matura mario twihokeire guthie kumakiria, ni matura mario twihokeire guthie gukiria atumia aya mena miaka miingi, mena miaka 40 na 70, no maturite na maithori, magirie maithori. Mwathani ni unjihokeire kugiria andu aya maithori, ni unjihokeire kurutira andu aya magongona maria mamagiriire. Ngai kungikinyanira ni weri hotithia. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ni gucaria aracaria, ati ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori nako, nguricariria ku woi na rikorwo Ngai witu no uke gucaria kigongona-ini gia Theophilus unyone, na rikorwo no nyonekane ugiuka gucaria ri aya kumagaria ngumo yaku ri aya guthie gukiria matura maya, na rikorwo Mwathani wa thura, na rikorwo Mwathani wa nyamura, uthure ni nguthie Nineve na kuria kuritu, ni nguthie kuria gutumana. We ni ukuonekana murana mwari wa ithe witu, ni ukuonekana urataukwo ni kiugo kia Ngai atia. Ndukareke Saitani aingirie matuhuhu thiini waku, ndukareke Saitani aiye kiugo kiria gi thiini wa Roho Mutheru thiini waku. Ndukareke Saitani atume warie matuhuhu. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai akĩra Musa ũkĩra ngũtũme. Ũkĩra ngũtũme. Nĩgetha ũthiĩ ũgatũme ciana ciakwa ciume Misiri ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũthiĩ ũgatũme ciana ciakwa ciume Misiri ũkombo-inĩ. Nĩ ũkuonekana ũthiĩ ũtũmwo ũgirie andũ aya maithori, tondũ maithori nĩ maingĩ marĩa mararĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ niĩ nĩ nguonekana, ndigũkugĩra haku. Woka gũcaria rĩ, Ngai na wakinya Theophilus wona gwĩ kwagĩrĩru rĩ, niĩ no nyende ũndũme. No ndĩrirĩrie mũno ũngĩhe ũtungata waku. No ndĩrirĩrie mũno ũngĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. No ngene Mwathani. Na angĩkorwo nĩ kũũrio ũrorio kũrĩcarĩria kũrĩ, nĩ ngũnyitĩte ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na angĩkorwo nĩ gũcaria ũracaria, mũgambo waku ũtũkinyĩrĩre na ũnginyĩrĩre, nĩgetha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩ ĩno yothe. Ti bũrũri wa Kenya, thĩ yothe yaku Mwathani. Ũgĩcaria, Ngai no nyende kuonekanĩrwo nĩwe, na no nyende kuonwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihoru. Nũ gakĩrĩrĩra, nũ kũrĩrĩra Nineve? Nĩ Ngai ũroria. Nũ kũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa Nineve? Nĩ wĩharĩirie ũrĩrĩre itũũra rĩrĩ rĩa Nineve? Nĩ wĩharĩirie ũrĩrĩre itũũra rĩu mũciaranĩirwo narĩo? Ũrĩrĩre itũũra rĩu rĩ rĩaku, your neighbor. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania akũrĩkiria maithori naku. Ngai, nĩ ũgũcera mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani? Ũngĩcera mũciĩ wakwa rĩ, nĩ nguonekana. Ngai nĩ ũkũnjĩhokera. Gũthiĩ gũkiria itũũra rĩrĩ rĩa maithori, nĩ ũkũhe wĩra ũyũ Ngai? Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, ũhe, nĩ ngũũruta. Ndũma nĩ ngũthiĩ. Thuura nĩ ngũthuurĩka. Nyamũra nĩ ngwamũrĩka moko-inĩ maku. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũndigithũkanie na thũ cia ũhoro wa ma, nĩgetha thiĩ matũũra marĩa magĩrĩire marĩa ũgũtũmana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, o rĩu rĩarigicĩirio nĩ maaĩ na ndwere ciothe. Ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Anga we Nineve nĩwe mwega gũkĩra itũũra rĩa no Amoni? Mwathani arogocwo. Niĩ ti niĩ mwega gũkĩra anabii arĩa marĩ mbere. Niĩ ti niĩ mwega gũkĩra andũ aya Mwathani. Ti niĩ mwega gũkĩra andũ arĩa ũthuurĩte na ũkaamũra. Itũũra rĩrĩ tirio rĩega, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa no Amoni rĩirigĩirwo nĩ tũrũĩ, nĩ kũndũ gũthaka, na rĩkairigĩrwo nĩ tũrũĩ tũtũ twĩtagwo tũrũĩ twa Nili. Bwana asifiwe sana. Na rũthingo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ, nĩ itũũra ithaka. Nineve ũretĩĩa nĩkĩ? Akĩrĩ we mwega gũkĩra itũũra rĩrĩ rĩa no Amoni?
uregutha githuri-ini Kinineve. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova arori itura riri. Ngai arotuteithia, Ngai arotuhotanira. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kenda. Tathikiriria, Kushi na Misiri ri nimo mari hinya wario uria utahwererekagira. Ningi Putu na Lubimu nimo mari teithagia. Tareke tuingire kamuraini ga 10. Ederi ona gwatuika ni uguo ri ni riarinduranirio nao andu ario magitahwo ona tuo twana twario turia tunini tukibacanirio na thi magomano-ini mothe ma njira-ini iria njarie. Nao andu ario aria atiiku magicukirwo miti, nao aria anene makiohwo na minyororo. Bwana asifiwe sana. No igwe itura riri rihuritie maundu. Twathoma thiini wa kamuraini ga kenda, twathoma Kushi na Misiri ri nimo mari hinya wario uria utahwererekagira. Hinya uria utahwererekagira. Ningi Putu na Lubimu nimo mari teithagia. Tathikiriria igwe kamuraini ga 10. Ederi ona gwatuika ni uguo ri ni riarinduranirio nao andu ario magitahwo ona tuo twana twario turia tunini tukibacanirio na thi magomano-ini mothe ma njira iria njarie. Nao andu ario aria atiiku magicukirwo miti, nao aria anene makiohwo na minyororo. Aria anene makiohwo na minyororo. Ciana ciao ikibacanirio na thi. Mwathani arogocwo. Ni urona ciana cia matura maitu uria ibacanitio. Ni urona ciana cia itura riaku uria ibacanitio. Mathiururuka woguo makihoyaga thumuni. He 10. Ngai toro tuteithia. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Voi Mwathani ndukatubacanirie ciana citu. Ciana ici ikubacanio niki? Tondu itura riri ni itura ritithitie thakame, ni itura riuraganite. Rugama mwanya-ini ithenya-ini ria ciana ciaku itikae kubacanio. Rugama mwanya-ini ithenya-ini ria ciana ciaku. Thiku ici kiuga ithire thiku 21. Rugama mwanya-ini ithenya-ini ria ciana ciaku. Cihoere. Cihothe kigongona-ini kia Ngai. Citikae kubacanirio na thi na kuu. Ibacanitio ni njohi, ikabacanio ni uici. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ciana citu ni ibacanitio. Tiga kureka ruciaro rwaku rubacanio. Tiga kureka mwana waku abacanio. Rugama mwanya-ini no muhande kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku ni ibacanitio, ciumiriire moko-ini ma andu aria mari no hingata wa ici. Ciumagirira moko-ini ma malecturer makiro matingihĩtũkithio kĩgerio, angĩ matakometwo nao na angĩ matakomete nao. Matingihĩtũkĩrio project, mataganĩtwo nao. Makoimirĩra moko-ini ma pastor Mĩkora, magathiĩ makarĩpwo na magakira. Mwathani arogocwo. Ciana citu ni ibacanĩtio. We muciari rugama mwanya-ini ithenya-ini ria ciana ciaku, tondu ni ibacanĩtio. Na Saitani ni ehariirie guthii na mbere na gucibacania.
na nĩ twaraga ciana citũ kũbacanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ na nĩ kiugo kĩega, to nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtwaranĩte hamwe, githĩ ndũrakorwo taũkĩtwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũkĩbacanĩria atĩ twana ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nĩkuo tũratũngana na mwanake mũrĩu, mũirĩtu mũrĩu. Ndumĩrĩa mũthĩ Friday mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ wĩrorere, tiga tũkoragwo kĩgongona-inĩ rĩ, no ngũhe rũtha ũthiĩ wĩrorere rũthĩrĩrie, wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ũrĩu, wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ikeno. Ndũcithare ũcirute ũgwati-inĩ ũyũ, ũkĩrĩ na hinya ta mũciari. Mwathani arogocwo. Na nĩ waigua ũrĩa maandĩko maroiga atĩ mabacanĩirio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Njĩra iria njariĩ rĩ, akĩrĩ kũrĩa maikaraga marũgamĩte ũguo, angĩ metereirie arũme na angĩ metereirie atumia, ũrĩwi-inĩ, irabu-inĩ cia njohi, macio akĩrĩ mo magomano. Ngai witũ arotũteithia mũno. Cirute kuo tondũ wĩna hinya. Nĩ ũhetwo thikũ 21 cia gũthaithanĩra ciana ciaku, cia gwĩthaithanĩrĩra, cia gwĩtigithũkania na matũũra maya maitithagia thakame. Thikũ 21 cia kũhoya Ngai, na nĩwe ũkwĩbangĩra ũrĩa ũkũhoya. Mwathani arogocwo, gũtirĩ mũndũ ũgũkũbuata, bata nĩ ũtare thikũ 21 ikinye. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũkũrĩa na rĩrĩa ũkũnyua, nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhoya. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũkũrwo hamwe na ciana citũ, na gũkũ tũbacanĩirio, ciana citũ ibacanĩirio magomano-inĩ ma njĩra iria njariĩ, Ngai acirute kuo. Mwathani arogocwo. No cineane moko-inĩ ma Ngai, no cihandĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Marigithathi maitũ matiĩkua, ciana cia ciana citũ itiĩkua, na kũu ibacanĩirio nĩ twaciruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twaciruta kuo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau, ariũ na arĩ ithe witũ, ta kũrũrĩra hau, na warĩkia ũnjĩre amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai. Rũciũ nĩ Saturday, tũgatinda kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ tũgĩitĩrĩria Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra maguta. Nĩ pastor ũmwe wa arĩa Ngai ehokeire wĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Ũguo tũgatinda Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Nũ ũngĩhota gũka ndũgĩũke tũkĩnyitanĩre. Na githĩ to ũrona mahoya nĩ mambĩrĩria gũtangathwo nĩ secretary witũ, nĩ ma mweri 3 mweri wa 9. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na ciana ciaku, ndũgĩthagathage ũke hamwe na andũ anyu, ndũgĩthagathage Ngai akũhũthĩre nigetha tũtigithũkanie na matũũra maya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani arogocwo mũno. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, ũtorania wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai ũngitĩre, ũndũĩrĩre na ũhotanĩre, na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ na thayũ na gĩkeno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndĩ moko-inĩ maku, andũ aya me moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ,
iroikara na ithuĩ na iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwainĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwainĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel Wangari wa Kuria wa Gĩthirĩ, mami wa Wairimu, mami wa Beni. God bless you. Ngai amũrathime. Wareheirwo mũtumia wakora